umenye ndwe no wega tugicirio kora ukarerwo hi mainari anga mwena wa mathabu uria nake anga wakirie mwena wa watho so hari ona handu githomo kirendekana so twega tunyururie no tukauga atiriri to ni njugire hena kira twitaga political and civil rights iria cihanetwo gibũrũri-inĩ ri naguo twitheme tutigakora ati ni turathutukania kana kiritagwo discrimination na niĩ ta harĩ ingĩenda gũcirĩra mũno na no ngwetire nĩ itĩ cia kũrĩa thĩ mũno cia MCA angĩkorwo gĩtĩtagwo nĩ kũrora mũno nĩ kũrĩa MCA to njugire kũrĩa nĩ nĩkuo tũra encourage mbeũ njĩthĩ matirĩ na hinya mũno arĩa marageria kwĩyaka gĩciaca hihi no tuge kũrĩa gĩtĩ kĩrĩa kĩa MCA ri no tugerie gũcenjia no ici ingĩ niĩ ici ingĩ maina na niĩ ngũrũgama ho hatarĩ no horo wa gũtukia mũmbunge gĩa kwa mũmbunge gũthiĩ na igũrũ onokorwo ti immediate no twĩhe time tuge twĩke kĩrĩa ngwĩrire gĩtagwo progressive implementation so tari ure tũngĩtuĩka twathura mũmbunge na ndakĩrĩ na gĩthomo kĩu ri acoke athiĩ kũrĩa mbunge ndarĩ kĩrwo kamĩtĩ-inĩ kana ndarĩ tu haria no menyeke ngwĩre tari gũtongoria kamĩtĩ ti ũndũ mũhũthũ hĩndĩ ya wĩ hau you have a lot of influence ta nĩgĩonaga ona tũtikũgeta marĩtwa haha ora most of the constituency iria irahana kĩina ũthii wa na mbere mũno rora we ũnjĩre nĩ arĩa mostly MP ũcio athiĩte akaheo gĩtĩ strategic na aheo strategic kũringana na ũmenyo wake so it's also very careful tukorwo tutirahũra gĩthomo tondũ kĩna uge but on the other side tukorwo nyingĩ tutirahatĩrĩria andũ woni wakwa na hihi meciria makwa ingĩũrio tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo progressive implementation tarĩu nĩ ũgwetire maina ngĩrĩkĩrĩria ambunge aya tũrona haha rĩ nĩ andũ meho makoretwo me mbunge nĩ moĩ watho wĩho ũngĩona nĩ ũgũta tondũ ũndũ ũngĩkiuga atĩ anga nĩ kwaga mbeca kana nĩ kwaga time ndĩrona angĩ haha ta Abdul Somad wa kũrĩa Nemvita ũguo atĩ aingĩririo ũguo ambĩtie tondũ ngwĩciria we nĩ akĩmenyire watho wĩki wĩho so it's good we be broad twari horo na warie na twethe kĩhoto at the end of the day tũretho harĩa bũrũri witũ ũngĩteithĩka tũgĩe na atongoria ona tũke matũmana kũrĩa nja ya bũrũri he mbunge ingĩ ciĩtagwo Pan Africa ingĩ cia kũrĩa kũngĩ ĩno ĩtũma mũndũ ũkahota gũthiĩ gũkĩaria na gũkĩarĩrĩria bũrũri ũyũ witũ aya metho tũkĩherera ũhoro ũcio wĩgiĩ madigiri njiguaga tarĩu andũ amwe tũka haha nao gũcira especially hĩndĩ kwĩna ma-debate makari kũrĩa tũrenda gũcirĩrĩrwo ũiguaga andũ rĩngĩ andũ a gũkũ kĩrĩma makiuga taine andũ arĩa tũtwaraga thĩinĩ wa mbunge taine nginya ona mũndũ ũcio ndarahota gũtũtetera wega koguo rĩmwe ũkageria rĩu gũkĩvario kana kũwĩi ũhoro wĩgiĩ ndigiri na andũ arĩa tũratwara mbunge nĩ twagĩrĩirwo rĩngĩ maybe kũrora mũno hau I think ona ngiugaga andũ metĩkĩrio macindane rĩ nĩ hagĩrĩirwo kũgĩa na kĩgeri na gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga njuge ũguo especially ngĩrora mbunge ya Senate tondũ for some reason ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũthurĩte andũ maikangĩtie tũmatukũ ũngĩrora kũrĩa gwitũ Nyandarua ũrore kũrĩa Nyĩrĩ ũrore Embu arĩa angĩ nĩ tũthurĩte andũ maikangĩtie we tũmatukũ andũ tarĩu for example an example no horo wa ma tarĩu Senator wa Nyandarua Senator wa Nyandarua rĩ akĩrũgama gĩtĩ rita rĩa mbere I was 2 years old na tũracoka tukarũgamana nake gĩtĩ no ngĩrora rĩu ningĩ the quality of debate andũ ama debataga wega mũno rĩ ti aya gwitũ gũkũ gwitũ Mount Kenya just look at the major debates that we are having most of them uiguaga makĩrũgama kuga I vote yes I vote no I vote yes I vote no no ndaraheana ona ta mũikari wa Nyandarua ngamenya atĩrĩrĩ Senator wakwa vote yes kana vote no nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ tondũ nĩ akĩaria mũikari wa Nyĩrĩ akaigua Ephraim Maina nĩ augire oh no so I also agree with to some extent ona tũngĩaga kũmahingĩrĩria atĩ nĩ tondũ wa degree rĩ no nginya twĩkĩre kĩgeri ũguo akiuga no tũkiuga HMC nĩ twanjĩrĩrie na diploma kana certificate harĩa angĩ mena hau igũrũ tondũ onaguo especially mbunge wĩra mũnene wa mbunge nĩ representation na nĩ ũkũnindi gũkorwo ũkĩaria ũkĩunderstand wega mũno maũndũ ũrĩa marekate harĩa andũ maragi makauga atĩ mũmbunge kana senator nĩ akoragwo andĩkĩirwo andũ technical arĩa makĩmũteithagia no ũngĩkorwo ndũkĩrĩ na ability ya to make a basic argument or debate there are some people ũtangĩigua makĩaria na gĩthomo gĩtiagĩrĩirwo ũguo akiri auga no kĩage kũnyararwo mũno tondũ aingĩ ũrona haha list-inĩ ĩno kĩingĩ ona amwe rĩngĩ ũramona ũkarigwo haya ũyũ akoragwo arĩ mũmbunge haya ũyũ akoragwo arĩ mũmbunge tondũ tiĩngĩ ngwĩciria tondũ nĩ maremagwo nĩ kũbreed even their own confidence makona rĩngĩ they are not confident enough makona harĩ andũ athomu mũno na arĩa angĩ so no twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩgeri progressively ũguo arauga ũndũ wa mũico ũrĩa ngĩenda kuga nĩ igua nĩ agweta atĩ andũ amwe marĩ mbunge na nĩ marona watho wĩho no makarega gũthoma amwe ti kũrega na ndakwĩra mũndũ no arore one harĩa arĩ na harĩa ndigiri ĩrĩ akona rĩu ndarĩ na choice no atige no akire atĩa no atiganire na harĩa mwana maheagwo kamĩtĩ
ni tondu wa political influence na ti tondu wa gukorwo ati mena even in technical know how mheshimiwa kama ndamona list ini no na niwe immediate former chairman wa kamati ya infrastructure ndakiri engineer ndakina na uge wa waki wa bara no ni tondu wa influence yake na gukorwo ari minister na what have you na maundu macio even as we talk of experience we need to have some kigeri basic kiria andu maregeragio aya sawa wakiri kio ndongerero kaundu kamwe nigetha tunine nderetio ri no hera ta umuhiano twai na debate ya revenue sharing Korea Senate the other day gina twina numbers ri tukiuga ru andu aria twarwagira gitaru giki gitu ri no na andu aria monekaga ni andu very few ati kagina riu andu makiuga ati ino mundu ta Senator Murkomen akagwetwo ati aroneka kari mundu urarugamia ino rege tukihuthira in that sense because otogure ne kwenda mundu articulate mundu athi haria akahota kwena no ngikorwo toguo Senator uga ati andu tuthurite maikarite haria na niguo ngina rimwe speaker akiuga ati ino ta Senator Orengo heana direction because he appreciate ni mundu hihi wina umenyo tuka twira akuikere haha andu makadebate weteire kura no we are there to represent the people we are there to articulate the interest of the people ni ndikonyara mundu tathomete no tuge over time tugeria uthi na mbere tukihunjagiria andu ati githomo kina bata tutiranyara na nduguthutukania tutondu na githomo no tugi atiriri ati ultimately mundu othe nego no korwa kirongoreria gukorwo eno menyo ucio ugacoka gatukania na leadership quality iria wina cio nyamu yo cocktail wa munyitithania ri ya kuhe the perfect match ukoe mutongoria mwega aha ni ndo tuguthi na mbere na kwarania tore ngukiugite ni tondu nake mundu ngikuria ground ahota ukiuga ona andu aya ona aria tuthurite mathomete muno mathiaga gutuiana karamu koguo ni moyo uria makithanagia maundu mao ni niguo guthia wiguga tari ukora ni thuria mundu muthomu muno no riu kaharia na hana ta wakiri na ndire wakiri ni muru riu mai kwiraga the row is very clear riu karigo ni kiria mwena uriku kuriga mwena uria kinyiteire karamu nake mundu ucio uri haria ground nake no acoka akauga atiri eka mundu ucio twathurie mundu hana ati ora iondo aranyitwo aya atiuri gwiciria no ekihonia kia maundu atiuri gwiciria no ekihonia tondu aroiga atiriri no tutire githurano uhinda ria mwaka omwe uguo na mwaka omwe na nuthu ona bunge agwiciria no ma support ma ko mathoma woni waku ni uriku aroiga BBI ya bethie thuru ni ingiuga atiriri wa mbere I don't think atuuri no akorwo ari mundu ria mwega muno wa ku benchmark nake tondu ta mundu ona tani hario hindi miaka iri kinya korwo riu ni dauma experience dakinya seniority hario ta appreciate gore maundu marathi na mbere tondu korwo ni appreciate ni agrabire gwika some background check abe athome kidogo athome article 102 ya katiba ga bururi na katiba ga bururi gatiuga gatiriri ati no tutirie githurano ni ndu wa BBI tondu BBI ni watho progressive oguo wakiri ugire no wikirwo handu hothe actually mheshimiwa kionia proposete wega muno akauga handu ha gwika referendum ka ndori o haria tugakorwo tugithuranira ri tuka include ki gabengere ka kuga ni wa support BBI ka ndora support BBI maundu macio magwetetwo hari BBI ri maingi ni magu strengthen matho existing no hatiri ati handu hena vacuum ya watho article 102 ya bururi wa Kenya yugaga uhoro wa uria tamu ya bunge na tamu ya executive na tamu ya judiciary na tamu ya thirikari there is that mix up na wakinia gututara yugaga tamu ya bunge no yo extend for an initial 6 months ti ati ginya BBI ka hetoka for an initial 6 months and for a maximum of two terms she 6 months no ke extend for a maximum of 1 year na nigetha ke extend the reason is very explicit ni herito ni gitumi kiriko it is when Kenya is at war BBI tibara na BBI anticipation yo erekirwo ati agane gukagea bara ati twaruga ati nitugwika ati 2013 twari na watho uyu tunaguo 2010 niguo wahuthirirwo na gutia ruiru 2017 twari na watho uyu turahuthira riu na githurano giko na gutia ruiru kiria gwekire ni kwagire na tension nene muno gutia rui uguo kuga ati ni gukarwo 2022 ri adora mara beat the drums of war matigirugamio ni BBI magirugamio ni gukorwo ati ni maroerwo makinya mundu agakorwo ati ni aroneka etorwo na 207 bara ya ruirwo mbere ya iruitwo tondu miario ire yaragio ni atongoria mbere ya bara yajitie ni ya coincide andu nigetha meke ate uguo na tukihitukia watho uriku na andu mathina mbere coincide muingi na matirakani na matirero tigai gutiri hindi bara ngikate uguo mundu gwitwa atuori no age kumuhuthira ta benchmark muno but there is that rumor and it is very unfortunate tondu
irerwo ati bunge niyo ngihitukia na 2/3 ya bunge ya senate na bunge ya bururi na tondu gikundi kinene ni kimenyaga kuringana na election cycle ya bururi wa Kenya abunge kana andu aingi matiri electagwo bururi wa Kenya ti wa kuri elect andu maita maingi gicunjĩ kĩa 40 gicunjĩ kĩa 30 taru kuria gwitu Nyandarua aria bunge atano umwe nawe wacokire nginya actually abunge mugwanja tondu nginya uma ndacokire na senator ndacokire uguo korwo no tuthire same statistic tuge ati ningi 2022 atandatu ni magathi mucii umwe ne wagatigwo ri uguo atandatu ni megu support bunge yongerere tamu no ningi ri no turehe anake njuru muno tondu andu aria mathondekaga gatiba makoma projectite maundu mothe maria magoka mbere unless we are at war na mundu ndakauge ati horo ati no ati corona ni pandemic ati ni war tondu bururi wa Uganda ni wekire githurano bururi wa US urekire githurano hindi ya corona irari hiu muno tiga riu ihinda riri ya corona irari hiu muno so there is nothing that would stop us from conducting an election. Okay, thank you. Na kamuhwa karagwetirwo tondu no ndingienda kuriganirwo ati hindi mwe president ni aragwetirira auga ati ndange hand over giti kuri mundu ni ragwetagwo uguo mihwo kwimikora nayo katiba ya bururi na ningurire ni koragwo projectite maundu mothe maria mangiuka ati president no guthuru uyu akonda gusupport ko akonda gwika ati hatiri handu a provided uhoro wa handing over it only talks of assumption of power of the president elect na president Biden dana hand over ni mundu ara ona governor wa Nyandarua iria gwekagwo handing over nithie governor uria onge ati ndi hakuhi gukinya akiamba gukinya kiharo mbere uria wari ho tondu endaga ku hand over ni uria tondu augaga ti governor mwega kana maundu macio na ndagire gutuika governor acha thank you na timikoro ratete okay tibira mbere ndoroge kumenyithia ati na ciringi ngiri igana rimwe na ciringi ngiri 60 na thiini wa thimu-ini yaku no mbeca cio ngicionera na njira ya guthie haria paybill 429393 account ni mwandike kiugo jazz utuma ciringi igana rimwe ni ngukune ngiri 60 kana ciringi ngiri igana rimwe paybill number 429393 account ni mwandike kiugo jazz utuma ciringi igana rimwe ni ngukune ciringi ngiri 60 kana ciringi ngiri igana rimwe thie na mbere na kugeria menyaka waku kwa ukorwo ni gukuhinga ki Friday na njira ya mwanya muno makiria yukinuke na tuthendi. Okay, tugithi na mbere macindano ma ngari cia safari rally riu ni macokete bururi-ini thutha wa miaka miingi muno aria muico macindano maya ma safari rally gukorwo magitabanio guku Kenya kwari mwaka wa 2002 ndereva aria mari macindano-ini maya moimite thi ngima koguo to guku thi ngima na nio magakorwo makinyita itemi na ngari kanjia thabari kuma haria KICC ni guku Nyairobi muthenya wa aramithi ya tariki 24 ni kiumia twerekeire na irori cirorete kuria mwena wa Gathara-ini icokeithie kundu gutiganite bururi-ini nginyagia muthenya wa mwico igakinikiriria kuria Hell's Gate tariki 27 ni gakorwo kuri kiumia kia o mweri uyu tukiri ndereba ni nyingi iranyita kanya kuu ta John Ng'ang'a Steven Mwangi Nzioka waita gatigati ingi nginya kuma kuria mwena waja wa bururi guthii kuona macindano maya ni kuria Gathara-ini tariki 24 ngithi haria Kasarani Stadium Gathara-ini tina Nairobi ni mbere Gathara-ini koguo mundu wothe wikaraga na Gathara-ini na thutha by the way oroko ni hau uguo menyo ikaga gicagi mundu no uthii one macindano maya kuria Gathara-ini tariki 24 Kedong tariki 25 Soisabu tariki 26 na Hell's Gate tariki 27 no uthii one Jabaishi na iri gakorwo igititimurana macindano-ini ma ngari cia safari rally. Thank you muno makira turathie na mbere na gugiteretaga iguru rigie maundu matiganite maria mathite na mbere gukiyumiria Charles Thiong'o uyu ni wakiri na John Metho uyu nake ni muteti kuma kuria county ya Nyandarua ni turathie handu ngaigua ni atheca atongoria bini ngamenya ni tondu nake hari ona handu akirorete koguo ringi nikio ni itangienda kwanirira ndondo nake handu akimero jamata wenda ko watikira no agweta kaundu ga safari rally na kaundu kega muno taguo no ko tugikenerera andu aria hihi ndire mukuru muno no hihi ndi aririkana ndi kamwana kanini tukirera safari rally yokaga mahinda ma Easter ntwari na matereva maingi ndereva ta Patrick Njiro Ndutai Duncan na angĩ meho so yo ti undu muhuthu mugukorwo tukireherwo WRC series kana safari rally rigituo ici oni ndu ikikaga thi yothe riu ni lake kana series ya this racing circuit ira ho guku gwitu bururi wa Kenya no igatucokeria thirikari ngatho tondu wana ndu toyo ukite to safari rally peke yake ni horo ngina wa promote bururi wa Kenya kuiga in the global map
ngina tukagota tuhoro cio ni uko attract andu aingi so maundu mekika mega maina reke twitikire ati tuka appreciate it is a good venture na tuhope ati circuit ino no uko permanent kwa ni undu rikikaga mwaka kana hindi iria rari ino irekika nigetha tugakorwo ino rari ibimagwo world over so ndia tuko tuiga tuko tukionania kuria so isambu kana kuria kidonka kuria kungi no bururi witu tureka atia turendia so cokerie thirikari ngatho ni gukorwo ati ni tuhotete gucokia that circuit ungijitikira hutio kaundu kau senator Methu agwita hutio to ni kirandu hau to niuga ninge bunge no tumiongerere mwaka mugima na ngugite itha riri ria mbere ngauga ati gwiciria muthuri ugwitwo Francis Atwoli kana gikwa mwetu ndio kagirwo ni gukorwo agikirora uhoro wa gabarabara karia ngukwiraga ni raria maundu maingi muno ngauga atiriri oro cio ukorwo tuki extend term ya bunge ni mawiho na no ngugwetete ngauga ati ni ndia kuikorwo tu ihinda ria bara na wo ngugite ni bara mwiri niguo ndio kana interpretation real war iria tuonaga ngwire ti akiroho kana iria ngi andu magiria kuga ati hena bara ingi turarua that is the wording of the law ati ni hindi iria tondu assumption ni riri ati maundu ma buri matingihota gukorwo magitwarithio na mbere ona bunge hiya hota gukorwo tekota gukorwo tugika maundu maria magwika kuria matura-ini nundu wa bara iria iho so ngeciria tinti contemplation hiyo no horo wa maniriri na senator ni agweta katiba ugaga horo wa extension ya term ya bunge but also the same katiba twiraga atiriri ati ithurano cia ubunge na ithurano cia president ciagwo no ukorwo igikwo muthenya uyu na hau niho horo uri tondu by default wa extend term ya bunge term ya president no extend onokorwo ndiandikitwo katiba-ini na hau niho uhoro uri the moment wa interfere with the term of parliament automatically wa interfere na term ya the president yo iho na ngeciria iyo niyo nderetire iho na uta senator ni agweta ngirikiriria I mean na tori horo wama ungitabu ngiaria twino haha umorie kana mende tamu yongererwo ri I'm sure over 99% othe me kugo horo cio nikio hinde cirio na senator uga ati kwina hahu tondu expectation ni ati bill gitwaro kuria bunge ithona bunge makira no itagwo attrition kana uria tuthia tugicenjia tongoria itu twikana ni over 70% mundu akuga hi gikiongererwo mwako mweri athi ko hena thina but I think that would be a selfish move reke twike undu uria with the interest of the public na interest of florio thigakorwo ate hena andu gicunji kinini gia florio mangithondeka watho wa kwiguna oene to the detriment kana to the disadvantage of the rest of us Kenyans riu ri Methu tugithi na mbere ke tweherere wicio mu Kenya ni njuru ni ataukwo wega Raila Odinga aratuika o kuhituka uguo andu magathituka na niguo ni arageria gutara mundu gwitwo Kalonzo na Mudavadi akamera ti aikoinaina cheni kubweka mini ya die ndirana kuhuranira giturwa na tumurikio uria uroiye ditimurano iria ithiine wa dio ka ngomita NASA no ituire okay one Kenya Alliance na mundu gwitwo Mudavadi muthenya umuthe tugithoma gatheti ni tuona Murathe na Tuju maraina gikaro na ni kuri na miario ati Jubilee yahota gukorwo kinyitana na NASA na ODM na makoro magithondeka thirikari mwaka wa 2022 one ni ati diucia kuri muteti ukoretwo wi consistent na support ta Raila Odinga kuma riria agire na breakaway kuma thirikari ni 205 on actually even before then riria aumire Ford Kenya LDP KANU magithie magithondeka NAC na ungithoma ibuku ritagwo Riding on a Tiger yandikitwo ni Mudi Awori riria kwagire na thina muno wa ku identify candidate wa flag bearer wao National Leadership Coalition me handu makidiscuss Raila aumire uguo akiuma no ni ari na mucemanio athiaga Uhuru Park I think no agithiaga kwa address andu me handu makiguithania ru gutuika flag bearer wao maiguire Raila moneire TV ne ta haria ati Raila ni augire kibake tosha and that was that mifango mundu agikatia o mundu agiteaniria uri agiteaniria tondu arori akiona atiriri tugutire tugithiruka na haha Raila Odinga ti mundu ungigino na hingo ciothe no iguaga deputy president akiuga mundu uri ugicindana na mundu gwitwo ugicindana nake gwa kahinda gaka na ne ngucia ne nguhutia kaundu kau ngirikiriria ni Raila kiama gake kia ODM has been consistent kuma 207 na nikio kiama kiria a single party ikoretwo ina majority ya abunge kiama kimwe yako kina abunge makiria ma 70 na anybody would feel threatened no akorwo na hindi ona 2017 ni kwari na ndeto cia kuga atiriri ni kuiguithanirio ati Raila kurugama 2013 agi make it kana agi make it 2017 ni aga support mundu gwitwo Kalonzo
magĩkĩaga gũtuĩka successful no 2017 harĩ kĩũria kĩmwe kĩoranirio na kĩrĩa gĩatũmire Raila atuĩke flag bearer rĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩcirie atĩ Ngai angĩmũkinyĩria 2022 no agakorwo arĩ flag bearer rĩngĩ tondũ oririe atĩrĩrĩ rũĩ rũnene rĩ nĩ rũrutagĩra kara kanini kana kara kanini gaitagĩra rũĩ rũrĩa rũnene we ũroka naki tondũ ona gũgĩthiĩ kwarĩrĩrio kũragio we tondũ nĩ woka atĩ ona tarĩu ona taithu tũrĩ andũ a mwena wa deputy president rĩu nĩ kũragwetwo ndeto nyingĩ gũkenanwo atĩ nĩ kũrĩ na gĩtĩ kĩa deputy president kĩraheanwo BBI gĩtũka nĩ kũrĩ na gĩtĩ kĩa prime minister kĩraheanwo but then mũndũ aroria atĩrĩrĩ werĩ tondũ nĩ ũrenda kĩnarĩ woko hana atĩa ũguo mũndũ gwĩtwo Kalonzo na mũndũ gwĩtwo Mudavadi ndaiguire hĩndĩ mwakiria meta haha paper tigers they look very strong makĩaria no nĩ maramenya within them atĩ mahumbĩrĩtwo mathagu-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Raila just look at the sharing ya itĩ cia kũrĩa National Assembly and the Senate Malala ndigwĩciria nĩ makĩrĩte maseneta 3 no makaheo gĩtĩ kĩa minority no mũndũ wĩna itĩ minority korwo nĩ kũgayana rĩ itĩ ciothe ingĩkorwo ci cia Raila Kalonzo akorwo ena ta seneta kana 3 no nake akorwo nĩ ahetwo gĩtĩ na gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Mutura Junior othe makoragwo makuĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mbere ũguo mangĩkorwo nĩ makũgĩa na thĩna othe magũkorwo mena thĩna hamwe finally tondũ no gũtongoro wa manja ya Jubilee na ODM President Uhuru Kenyatta is a special person special in the sense that maũndũ marĩa we ekaga nĩ maũndũ matarĩ moneka President Uhuru Kenyatta nĩwe mũndũ wa mbere leader wa opposition who support president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ 2007 he was the leader of opposition and he was the first gũtirĩ kuoneka leader of opposition ura support president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ 2022 President Kenyatta again breaks all odds niwe mũndũ wa mbere gũkorwo president go support mũndũ wa opposition am succeed muno mũndũ akoragwo ena andũ akĩrĩa me thirikari-inĩ nĩ akoragwo akĩenda magĩkete akorwo nĩ Jakaya Kikwete oire mũndũ gwĩtwo Magufuli arĩ minister wake no President Uhuru niwe wa mbere na reke ngwĩre it will be a sad story tondũ kĩama kĩa Jubilee philosophy ya gĩthondeketwo gĩgũkorwo kĩama national kĩrĩa gĩgũkorwo na gĩtigathira na nĩkĩo gĩgũkorwo kĩna hinya wothe rĩu ningĩ gũcoka kũigua ningĩ nĩ kĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa icungwa moko marĩa magaithanĩrio thĩinĩ wa icungwa na ona mbara-inĩ ũngĩkiuga atĩ nĩ tũrathiĩ mbara hingo ciothe ũgaikara ũkĩhũgũraga tondũ ũngĩkorwo ũthiĩte mbara-inĩ wĩhũgũragwo na ita rĩaku hatirĩ ũkamenya mbara ĩyo ndũrathiĩ wega ũguo na president ona agĩthiaga gũtwara Jubilee kũrĩ mũndũ gwĩtwo Raila nĩ agĩrĩirwo hũgũrĩrwo nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa kwa Jubilee no tũrathiĩ nao kandathiĩ ndĩika haya wakiri ndio kuga atĩ ndero mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria mathiĩ ihenya mũno ngauga wa mbere Senator Metho nĩ agweta ngwĩciria ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩho kĩama-inĩ kĩa NASA kana ngwatanĩro toti kĩama register nĩ ngwatanĩro na agweta ciugo ndanaiguo na Secretary General wa ODM Edwin Sifuna akiuga atĩ hena arunao amahire rĩtwa metaga Niachie Alliance atĩ wĩra wao atĩ kũmeterire makiuga atĩ marenda gũtigĩrwo no tarĩu na ngĩnyita mbaru Senator Gucaca politics is an issue no ngũgwetete the first time atĩ what are you coming with tondũ ũkarĩ harĩa metha-inĩ tũcire rĩu we Maina woka wĩnake gũkũhana atĩ kana ngwĩire ũroka we wĩnyika rĩu ũtuĩke atĩ okorwo nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ rĩu woka Maina ũnyongerere kura ĩmwe no rĩngĩ o hau rĩ Senator Gucaca atĩ anga gũtuĩkaga atĩ Raila oririe nĩ rũĩ rũrĩa rũnene rũitagĩra tũnini kana nĩ rũrĩa tũnini inyuĩ mũkĩrĩ na kura mirioni kuma 8 na mũrenda gwĩtĩra tũrĩa tũnini koguo no njiguĩte no ndaiguire cira ũcio gĩcirwo Nyĩrĩ ngwĩciria nĩ atongoria nĩ rĩu governor witũ wa mbere wa gũkũ Kiambu William Kabogo na angĩ makiuga ũhoro ũcio it's pertinent I think issue nĩ rĩrĩ ũkiuga atĩrĩrĩ wĩna numbers rĩ nĩguo stake yaku igũrũ mũno so ndaguo no gũka atĩ wĩna natogua gweta nonaga atĩ ũtuĩke we ũndũ ũrĩa mũnini mũno no ũratuĩka atĩ niwe ũroya share ya nene mũno because it's an issue of negotiation ũkorania nĩkĩ warehe tũingĩra into a political arrangement kana political deal rĩu mũndũ okaga na atritagwo na ũritũ wake na ngĩcia thĩna mũnene taruo na haha NASA-inĩ no iguĩte ena thĩna ngina ũgai wa mbeca cia political parties ODM yaugire aca atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũgamĩtie mũtongoria wa president na rĩu tuona argument ona ĩngĩ ndanaigua hau atĩ ODM yuga atĩ ona ũkorwo marũgamĩte me NASA-rĩ atĩ ũngĩdipa kana weheranie kura ici atĩ nyingĩ nĩ cia ODM rĩu akuga atĩ wewe ANC na wa Wiper na Ford Kenya ndoiguo no ũkorwo kĩauna but reke njĩkĩrĩrie nderetio Maina na kwaria ũndũ very fundamental ũndũ ũyũ gwĩciria nĩ ũndũ wa Raila kĩũmbe na Kalonzo kĩũmbe kana ũrĩa ũngĩ ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte deep na kĩrĩa twĩtaga lack of political hygiene in our politics tondũ rĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ NASA nĩ mekeranire ngirimiti
neka deposit okuria gwa political parties register political parties kuiga ati niguo toiguithania. Why is it so difficult adu koma gite undu muiguithanirio no ndu ngino ikiritwo thairi? I think that for me is a concern. Totari ugo ndakwira igua matauru maundu maingi maratauru totari uri aikwa agreement ugite ati ni last bullet ya Raila ndu ucio ni black and white hawo natire githungu kingi ndu aigo ndukurwo niguo kwandikaniirwo niguo kurutithio wira ideally yes no na mundu wa thi ni ukimaine nake no akwiricukwo aikwa mundu thiete uga kericukwo ri akiuge totari uri uraigua andu makiuga one thing undu ago no kuiguithania umwena interpretation ngurani uri ongi na interpretation ngurani. Ultimately let us have political hygiene in our politics tweke maundu no horo wa kwihokeka na ati your word should be your bond. Haya Jubilee ODM coalition. Yes. Heyo gwiciria senator ni agweta no ngeciria maoni makwa yo ni coalition ngikorwo iritu muno hatire bata wa kugeria kuhitha to tari ungirora na senator ni uga Raila Odinga ungirora basis yake cia gisiasa most of them are intact ungirora kuma kuria Luo Nyanza hino kiuge kundu kumwe ta Western hihi ni ahutetio hanini kana ta gicwaini but by and large political base yake is very intact. Ugo ucoka kuongerera riu influence ya Jubilee geciria ni gukorwo ya very formidable coalition. Iyo ti coalition yengi ona njira huthu na gwiciria particularly kungituika ati riu Jubilee na ODM macoke imongerere atongoria angi andu ta Kalonzo kana ari angi ndeigwa makirwa ati marenda guform ireto super coalition no ikorwo itimu nditu muno but that's something we have to wait and see tuone tondu again he challenge ingikorwo hindi orarehe andu aingi uria orarehe andu aingi no go garari na cira ingiha so also it's not something easy to manage ili orarehe andu aingi muthemba ucio particularly in a political arrangement tondu andu kina meciria ngurani andu mena mionere maundu ngurani no horo cio hino gukorwo imuritu but something we have to watch and see. Senator just one moment ngikuhereke ori nguhe ya kuhingana it's okay hatina thina ona ngihingaga na ne thengi muno na tondu wakini uga ati Raila it is the last bullet na argument yake ugaga it is the last bullet but it did not shoot. So ni ginya riria riratha undu ingenda kugweta uhoro ucio wa gweta uhoro wa super coalition it is not a new thing na maande maundu makoretwo mekuo 202 we had a very big coalition ira yarehetwo hamwe ni Moi akigeria guthondeka succession yake it did not materialize tondu towards the tail end interest cia kuingia kurorwo no kuma uguo ndoyo urona cascade around that coalition urionaga ithiro hindi mwe ndwonire paranya mena Ruto uguo aria interest yao itari rorwo guku no mariuka guku undu wa mwisho uria ngwenda kugweta ni uhoro uyu wa tariu no uhoro wa kiama gia TSP kwina kiama gia PP kwina kiama kia DP na maundu maria mangi haria andu amwe marona ta philosophy ya guthondeka ciama ici tari kugayania andu ngwenda gucoka na thutha na nikio ngwirire gutiri undu wa politics ukaga utari wekika 2013 kwani na kiama gia TN kwani na kiama gia GNU kwani na ciama iria ingi but ultimately ri turu tutu tuothe tunini ri tuitagirira iria rimwe uguo ultimately ithuĩ ri aria auda aria PP aria TSP ithuothe ri president candidate witu ni William Ruto no ningi ri koguo inyuothe twatutu tuothe in short muri Jubilee uretiriro Jubilee tuothe no ningi nigetha tutikanagige na thina uria tugite naguo Jubilee ete nyumba ya Jubilee ingikahea akagea kamwe gake kate akahonoka riu nikio tuthondekete handu ha kwigita na handu hamwe gukorwo ati ona tugithiaga tugisapotaga no tuthomete yes thank you ndukiria andu anyandaro matigi na ngiariganirwo nie ndiendaga kuriganirwo ni andu gitu Nyandarua ndimacokerie ngatho muno ni thengi muno ni tondu wa kwirorera na ni thengi muno ni tondu wa gukorwo ati Kameme TV nio TV ire ina urumiriri munene muno kuria gitu Nyandarua na ndimacokerie ngatho na ndimere ihinda tondu ni tukinyite mwaka wa wira wa hiti utahoyanagwo ligi ndiohona ngenda kumatungata na senator wa gatatu wa county ya Nyandarua na no tuguthi na mbere tugiciraga tuguthi na mbere tugicemanagia matura-ini nigetha toke county itu ndingiakwo ni andu angitiga ithui na o andu acio Nyandarua no matuthomithitie no matukinyite aria tukinyite riu matutigitie gututindika ikinya ringi rimwe nigetha maundu maria matuthomithitie na integrity ria mekirite thiini itu tumirutithie wira turi atongoria ao oguo methoni atikira mario kiama kia Jubilee ni turu tuingi no turi haria kia waire ni atikira thengio muno maina njuge tugo kugwetete ni gitio kirene muno icia ni gugeithitie andu agwitu kura githunguri kia wairira no ndimageithie ringi tondu ngucia tukorokaneire ngina maidia matari marathira biu na njuge ndirarikanio hangi na hindi yo tuma break ati fareria ngugweteire maina kuma haria ngemwa ugithe kugera ikino guthii uguo ngina githunguri ni ndirarikanio na ndirerwo ni andu amatatu
120 kaka sako na sako getagwo inagi maranjira ati ona matatu ni rathuka muno so tungihoya na tuikie muhwa to maina nyenda wiki ha to ngwiciga muhwa ni wiguikaga to ndira kuire kuria turaniriire uhoro wa bareri yakwa maiko na contractor aracoka riu haha naho ri maobitha ministry ya mabarabara twamuhoya na gitio kinene muno tuigue itha kuria barabara particularly section iyo to tari ongerwa maina ngirikire section ya kuma riu haria ngemwa gucoka na Ting'ang'a na Ndumberi kuria ni Kiambu town constituency kuna at least tuonete kawira kararuto riu guko gwitu githunguri kia wirira arimi baria twethagira tuhoya ati tutuike ni tuko tugiteithika kiugo kwa kia mwisho maina ngirikiriria turete mwaka wa siasa na niguo gutuiga rugari no wambiriria hoe ni ngoragwo ndi advocate kana ndi ambassador wa mbeũ njithi tikira ikuiyumiria future ya bururi uyu i moko-ini ma mbeũ njithi wiyumirie kuria andu thii wiyarie ti kuhuthu hota gukorwo ukihurwo bara ukerwo ati ngoi munini ukerwo nduri no hoti no etikira kwitikia andu maugaga ati ona kungiritoha utuike ati uhoe Ngai hari urathie Ngai okorwo ni aguthire mbere na akwariria na ithu andu twitawa na nchini tetikire kunyita mbeũ njithi baru tutigatuike ati ni ithu turauna mbeũ njithi ino maguru matire na hinya munene matire na hoti munene reke tumathikiririe aria turane marahota ari tumehokere wira tondu utambiko manacha ali enough no meuthi na mbere mena experience iyo tuna kundu kungiona ta kuria taluo Nyanza andu tatongoria ta Orengo mambiririo tongoria maria nini ona ithu twambirio horo ucio tutwarithie gitaro gitu gia central na mbere. Thank you muno makiria ndakurire ati ruri gite ni tugucinda turi andu a mwena uyu mukingararia no ni kuu ni kungoragwo na ni njui reke ngwete thutha wa Kiamba no Kiamba ndikwaria horo wa to Nyandarua no gitu Nyandarua we have spoken in black and white. Thank you muno ngwete thutha wa Kiamba na mugugano ni sawa ona kuno guo Jora Kabiro uraiga ati andu matari athomu mena haki nyingi Elisha Ngoge koiga ni maheni ni kuri utari muthomu no wira ni arutete view ni horo wigie maundu ma degree na kegwanda rundirona haha kiuga atiriri kehumo degree eriko ya mathabu kana ni ya theology kana theology ti degree ona no degree ni matige maundu maingi mutongoria athuragwo ni Ngai. Jinrad Housing Development Company Limited ni makurahire offer thini wagatagati ka mwaka uyu wetandatu broti ni igoithetio bei na njira nene mweri uyu koguo magakuria wihike bei njeru ni tau kuria Juja Farm broti ile makwendagia 200,000 riu marakwenderia 180 iria marendagia 300,000 marendia 280 kirima Mbogo mena broti cia 250 na 180 Limuru Mutarako wa Rwaburi mena broti cia 450 broti ciothe iri kundu kwina mai na thitima na bara ni njega muno.